Gatagatĩ ka andũ 900,000 arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya mbere ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, no 180 mamũkĩrĩte ya kerĩ, kĩonereria gĩa thĩna ũrĩa Kenya o ta mabũrũri mangĩ ma Afrika ya irathĩro matũnganĩte naguo wa wagi wa njanjo cia AstraZeneca. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte atongoria amwe morie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩrie njanjo kuma kambuni ingĩ nĩguo kũihũria ithenya inene rĩrĩa rĩrĩ kuo. Lakini wengine wetu hapa wengi either umepata chanjo moja na hujapata ya pili. Na ile kitu ambayo imefanya usipate options ya kupata sindano ni siasa. Senator wa Narok Ledamo Lekina ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate augĩte bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ magitĩrwo. O rĩrĩ icigo imwe ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru wa COVID-19 o mũthenya. Huyu waziri anaitwa Kagwe ameleta siasa katika hii maneno ya COVID. Iko ingine ililetwa sijui inaitwa Sputnik. Mimi nilipata hiyo Sputnik 1 and 2. Lakini siasa ikaweko imetolewa imeenda Kenya. Ile ambayo ilikuwa AstraZeneca ambayo wengi wenyu mmepata chanjo moja hamutaipata ya pili. Akenya aingĩ arĩa mamũkĩrire ndũmĩrĩri ya kwamũkĩra njanjo ya kerĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa kwaga njanjo ici ceceni-inĩ iria matarĩirio. Mwĩhoko wa ica ikuhĩ arĩ njanjo 350,000 iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.